Ici nĩ ciana makĩria ma 30 na iria ciururaga taũni-inĩ ya Naikuru thutha wa gũcokio mũciĩ-inĩ wa Naikuru kuma mwena wa Mumberes kaunti ya Baringo kũrĩa iratwarĩtwo na gũtiganĩrio nĩ maabitha arĩa kũratuĩka nĩ thirikari ya Naikuru. Kũringana na maabitha a kaunti ya Baringo, wĩingĩ wa itũũra rĩa Mumberes nĩguo ũramenyithirie kwĩna ciana itiganĩirio kũrĩa marambĩkire mĩhang'o ya gũcokia ciana ici mwena wa Naikuru. Hiyo siku tulishikwa mchana na tukaambiwa tunapelekwa pahali pazuri, na hata kabla ya kushikwa tuende tudampiwe. Tulikuwa tumeambiwa kwamba mtu akishikwa kama we ni underage unapelekwa shule, na kama si underage kama mimi unapelekwa pahali kosa. Sasa wakati tulikutana wote tunakuja tukapata wakale na masilaha, mamshali na mapanga. Akatukaiza chini na walikuwa serious kutufanyia hivyo, kutukata, kutuua hapo. Ũndũ ũrĩa rĩu ũkũmithĩtio nĩ atongoria na Akiaria mwena wa Naikuru ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rwa kuhurana na ndawa cia kurebia John Mututho agĩkomithia gĩko gĩkĩ. Gũtirĩ ruo rũigana ta kuona ciana citũ na mũgũciona haha na kamera ici. Ciana citũ cikĩtio gĩthaka ũmũthĩ na twĩ thĩinĩ wa Kenya. Tũrameka kũra Ethiopia, kama neka kũra Ethiopia. Ũramekire hĩndĩ ya Hitler nĩ ũndũ wĩ ruo na ruo runene mũno mũno mũno. Some can positively identify those people who did that act. It's a demonic act, and according to law, it is inhuman when you deport a human being without his consent. Nuna kuhana uguo thirikari ya Naikuru kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro ni reganite na ndeto yo na ikauga kumana na kuongereka gwa ciana ici muciĩ wa Naikuru ni gutumite gukorwo na wongerereku gwa ciĩko cia ũici. Kumana na gũcokio gwa ciana ici mwena wa Naikuru, rĩu ciana 24 harĩ 36 cirĩ mũciĩ-inĩ wa kurunga mitugo wa Jomec kũrĩa ciĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra ũrigitani wa mwanya. Na thengia wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kwĩranĩra gũthuthuria gĩko gĩkĩ nĩthiĩte na mbere na kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 gĩa ciana ici ikoragwo ciumĩte kaunti-inĩ ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.